Mukirora kwina ngucanio anake aitu nimacoketio barabara ninge mambirie kuoya mahiga no ndu ucio ti undu mwega ona hanini ati bururi after miaka 5 andu makoya mahiga after 5 makoya mahiga na no turie andu aitu bururi witu ugakura ri twatura tuikagia mahiga ni undu wa atongoria aya na gutire cieko maratwikira gutire bara maratuonia mundu agokaga kwira ni ndakeno agokaga kwira thibitari no ni ndakire agakwira nyandikite andu aya ni nyandikite we aroko kuhura kanua ni gundu wa ruciu rwake na nda yake riu ni ngwenda kwira andu aitu kahinda ni gakinyu andu mohige na matuhinge chapter no ya gutura tuhuraga siasa itaratuteithia cia gutuhatiriria cia gutura tuhenagio aya mahura biashara no miaka 5 ingi igoka kahurwo tugatura tugaga ni gute gutire leadership na ore ingenda kwira andu aitu bururi wi wothe andu magie na ugi kahinda gaka na wajikuhige niguo kwira andu aitu wajikuhige to no woroneka torahuthirwo after some time na nyongerere uhoro wa BBI ongerero uhoro wa BBI na haria tumite andu marariganirwo muno haria tumite na mundu atanandika composition ni aroraga haria kumirutia na haria kurikiria hena gathina tungiuria thirikari itu yagiri no kurora ya ku create job opportunities nigetha anake amarahuthirwo mage thiini wa bururi ati ugigetha mundu wa guthi guikia mahiga gutiri andu othe me mawira no ti guturo ati thaici ungienda andu akuya mahiga mekuo maroimba kwa andu aya ni idleness na bururi ndukuraga wina andu idle bururi ndukuraga wina andu idle koguo no njurie thirikari ona gikaga maundu maria reka iririkane bururi wina andu idle ti bururi ukuraga